mutore kanoka meria kimera wewe homie munyoto rina mohonia wagorano dagoka dayaga ina dagosha hallelujah nindabu kumbia hallelujah oro kigosho hallelujah hallelujah dako bararia turauga rucini rwo muthi kana utuko wa muthi kuria guothe turi Ngai we utauragia mbura nigetha winyotore mutura muoyo gaturume ka uthingu ni twakwambararia na twagutia na twakunenehia o ringi ni twakwira ni thengiu tondu gutire Ngai ungi tawe we uguranagiria maria maritu na maundu maria me hitho-ini na maria me nduma-ini ria ndiku ngumo no gocira gucokerera muthenya wa muthi twathengira gite-ini giaku kionene na kigongona-ini giaku nigetha tutaririe na turute andu ayaku toria we utwathite gaturume ka uthingu na nigetha miturire yao igie na waragania igie na utheri na kugie na anja na kugie na umithio iguru ria miturire yao Jehova ni njui umuthi gutanarika ibada yo muthenya wa muthi ni kuri andu kuohora ni kuri andu kuhingura maitho na ni kuri andu kuhe njira ya muturire wao
tututhirete indo ciaku cia wira na rio ritwa riaku ria mbarario na wandu aitu Jehova aria matuthikagiriria kirathimo kiaku kiria gitauma gwa thutha maithori kana kieha giuke iguru riao na ni thiini wa Kristo Jesu mwathani witu nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Ndi muhonoku na Jesu ni mwathani. Amen. Na ngati ya Ngai ni tondu niwe uragia mbura na ndauragia mbura nigetha inyotore. Aigua rumba kwagera. Niguo rwaragia utoku wa Ngai na hinya wa Ngai uria utari na uhotani wa Kristo uria uhana. Icio nicio ciiraniro cia Ngai iria tuoka kwaraniria na andu a Ngai ni wa muthi. Niguo. Kugoci na gitio kia Ngai. Na ngwiciria icio ni imwe cia nyimbo iria mundu aguno kwagithikiriria muno. Ni rumba unathikiriria ukanyotoka. Ukaimagine Ngai we mwenyewe akigua rwimbo ruu ri. Akigua rwimbo ruu. Na niwe urainirwo ri. No arambarario ri. Hata katado ngima gitengera nyumire kindu thinacara na nuthu. Ndoka ngirathagia Ngai ngwikirite nyimbo icio. Na ndoka ndakinya haha muthi ni ucereirwo ni first service. Ndacereirwo na ngwicida akorera second. Na kabeni no uma na igongo na itheru. Na ne tuthomeire kiugo thiini wa Psalms na kiugo kiu gia turathima muno. Na hari ungi gututongoragia worship goko etagwo flow no gutongoragia mwana wa worship flow me dumoi umwe maguthumbura wira-ini ate worship akahongeka kigoco uma haha ri mundu witu wa kamera ri ndakotha kurugama akwinyitiriire giti giki anyititio ni wega wa Ngai na ndereba witu haria Ngai akumuyikurukiire na hinya muingi muno nake Steve haria uma agwikarite haria na kieha mutabania witu wa video ya maids akorera agwitire niti haria hotetwo ni wega wa Ngai na riko uma guku na wetu ungikorwo gotira guku thero nya ngoro yaku ni henjekaga today was not anongera maitho maitu muthi tutienda maundu maingi kuihurite wega wa Ngai na muregire kugira live niki na ningwendete kumera mareke tuingira live tondu toithue twina andu aingi. That is it. No riu ngwiciria makara Ngai riu rikinya gatene nginya gatene ngana gwathio live. Hallelujah. Ndari gona urithia live riu no ngoro mitambo-ini tondu onako wega wa Ngai ri arafu kire kengeni na andu akwa wira ri kende marutire wira mitambo-ini ino ni andu mendete Ngai onoko ni makugiaga rimwe ri na ndiuga ni magikugiaga ri tondu we ni we no rutithanagia wira nao ri umuthi ni mahota ngoro yakwa na Ngai amarathime ona mundu gwitwo Kevin Jesu amarathime muno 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 umuthi kuma kwega neta gwitu Sunday ngurata de kanitha-ini gwitu Sunday turirite guku na tutinarira ni mathina twarira ni wega wa Ngai ukorwo hamwe na ithuĩ na ndu ucio twakira Ngai amukire ugoci na amukire gitio na twaranirie horo wa kindu gitagwo vision tondu kĩndũ ni kindu kia bata muno iguru ria maundu mothe gati ya Ngai ni tondu wa wihokeku wake na njokerie Ngai ngatho tondu ira twari na deliverance service na kuria andu marumite kuraihu muno ndare matana ira ni ndamikire andu othe ni manyona koguo I sacrifice myself aria othe mumite Embu aria othe maraumite Mombasa aria othe maraumite kuria guothe maraumite Ruiru Kiambu God bless you so much tondu njui ni kanitha nyingi murahetukite kugitikia ti kawaida ni njui ni Ngai umukinyetie hau nigetha mugie na witikio na sari twari na igongona after service ya brother oria warite maitho agioka gucokia ngatho na agicoka na akihonoka tamaka aigukire maitho agicokera kamunyweso no riu Sunday ni akihonokire na tugatia Ngai ni tondu wa mawiko make tukoretwo na moyo wira ma Ngai uria Ngai ekaga Ngai kuhingura maitho morite for 15 years sio jambo la kawaida na muthenya wa Monday twatindire kuria kundu gwitagwo Nanyuki na kundu gwitagwo Kangema na kundu gwitagwo Murang'a na Nyeri na haria Ruiru na twahotire kuhura nyoni 10 na ihiga rimwe no ni njia hunjia kwa haria makomire gutiwe ringaga ngi muthenya uyu ungi na andu ana Nyuki ni twacokirie Ngai amurathime na gutunyita ugeni na cieko icio Ngai ekire athi na mbere gwika tondu muri abata na Ngai amukinyerie maundu motugi na matha andu akwa jeshi kuria na Nyuki. God bless you so much. We are coming back next week and we are trusting God to do something great na ahari handu hetagwo njira ya kuingira King'ong'o ukithina umete Karatina. We are coming back again and God will bless you so much. I'm so humbled for being with us and being a member of the Farodhi TV and member of Kingdom Seekers Glorious Kitegela. You are part of us. Farodhi ndiona andu aingi makijia ni maratutwara matu gakirigo kagwathire ati umuthi riu atika makire matutware twacokie ngatho twacokie ngatho
Ya ndio Sara, even Sara anasema kwamba kule tukumuoya barabara. Sara no tuthi wiki ringi by the glory and honor of the Most High God. To ndirenda hindi ria tuguthi ko shimba thi na nginya rathime aria othe mutumite mbeca cianyu. It is recorded and I know Ngai witu ni aguturathima na tweke maundu mega. Na soon ngwishia before the end of this week. Uria wanjiraga tweke I know it will be true by the grace of God. Wow. It cannot ria Pastor Ngaruiya. And this is not although it is a vision, it is the institution itself, and we trust God that will have His way. And I come to realize some years back, I registered Kiseji Foundation, ambayo yaminaga Kingdom Seekers Glorious Foundation. Okay. Ere ngehota kudina maundu maingi, and I believe everything will be okay and everything will be all right, and God will glorify Himself because He is so gracious. Wow. Amen. Koguo muthenya mwe tuguthi gucokia ngatho. Yeah. Tondu normally project ici twenda gwika tugicokageria Ngai ngatho. Tukiambia gitagate-ini tukirikia. Na ndamenyithio ni gutigarite tuburoti tuiganona. Koguo ngekorwo biu ni urendaga Miami na ni ukwenda gukorwo wi part na children's home ndĩreciria mbĩrĩria mweri ũyũ. Yeah, we already on September. Yeah. Tukiambĩrĩria children's home ino gũkũ thĩinĩ wa tondũ gwakwo na ground breaking na ground breaking ĩno rĩ ni gwakorwo na mahoya maingĩ mũno ma kwarĩria tĩri ũcio nĩ tũwarĩire tũtigũtiga kwarĩria tondũ no nakwa tũrarĩria nginya kũndũ ciana cigũikara nĩ koguo rĩ nĩ gũtigarĩte tũburoti tũiganona koguo na by the way kũrĩa moete kuma ira rĩrĩa tũrarĩhana Reverend Kefas na atingiaga tũburoti tũtigarĩte koguo rĩ angĩkorwo biũ nĩ ũrarĩ interested na kũigithia gũkũ Miami please. In fact, tari woci ne mundu wa ndokera na agura inya na akiongererwo ere mwa ya VIP. Etagwo Ezekiel ajira nditaure hau mbere ndigatinde ngire gweta. Etagwo Ezekiel no akiri murimo ndari guku ndikana ya Arizona kana Jereko. Koguo ri ni umwe wa andu aya moya buroti magikuwa sheithano. Nĩ koguo ikorwo biũ we interested. Nyamũ neroka haha nĩ ndĩrona nginya kiria children home harĩa ri. Nona rĩu irakinya. Ino yote ni children home kuma. Nĩ koguo ri children's home irambĩrĩria gwakwo mweri ũyũ. Koguo we ũreciragia gwaka. Atirĩria kĩrĩ wega. Rori ĩrĩ ũka kũrehe mũthanga wa pastor. Ĩgacoka ĩkarehe mũthanga wa gwaku. Sure. And I thank God. He mũtumia wĩtagwo rĩrĩ. She's a prophetess in this nation. Agwĩciara atonire juzi. Aje ya pastor, I had that vision many years back. Nyahire rugano rwake rwa 209. Ajirie 209 no ririkane hindi twari Nyeri MBCI. Hindi waturugagira kuria kitchen wa kitchen hindi ciothe tondu ndakora MBCI kitchen. Oh yeah. You remember what I told you? I saw you to become a father of many children. Na nĩ ndonire na ndwanjĩrire no nĩ ngũkĩrehe thimiti ciakwa nake njĩra nĩ agũkĩrehe thimiti 50. Wow. Na tũgagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. What already is na thimiti 50. Wow, that's so nice. Yeah. Na no wega tũmere tũrambĩrĩrie gwaka children's home mweri ũyũ. Yeah. Na koguo ikorwo biũ wĩna thimiti kana mahiga kana kĩ kwambĩrĩrio mothe wambĩrĩrie gũcitũma. Sure. Na bũrũri ndiĩ kana tũkũhota no menya gũkũ kwĩna ngarama. No ni ndenda tukorwo na mahoya ma prayer and fasting. Tunameta 7 days in the presence of God with the people of Faluthi TV and Kingdom Seekers next week. Okay. Na ni turikoragwo ndio ria gwika ndenda tukanyitanira nao na ndenda tukorwo uria wina grace ya 1 day, grace ya 3 days, grace ya 2 days, grace ya the whole week. Tondũ ni ndikiga tene guthi muthenya umwe tondũ ora kuriaga maita maingĩ ndamenyerire na nakimenya so andũ a Faluthi TV na arataitwo the na hamwe na kanitha wa Gĩtengera na arataitwo me diaspora mega megũkũ Kenya tuko na prayer of 1 week in the presence of God na by the grace of God ni tugakorwo gũkũ kwa Faluthi Monday either hwaine kana rũcinĩ nigetha oligane Monday tukona meeting hwaine andũ nigetha rĩrĩ nigetha tũhingũre to kick off twa kick off kũhingũra ndehoera haha mitambo-inĩ ya Faluthi no mĩaru ndangĩhota kũregera haha ndiĩ kana ngaroka gũkũ tũkũbangana na Steve reke ngwĩre niĩ mĩtambo ĩno rĩ
ngoragwo ndĩmĩamũrĩire Ngai. Amen. Koguo ũndũ wothe ũrahutania nake rĩ ndingĩũgiria. So no aigua rĩa twĩrwo koguo Monday thaa 11 cia rũcinĩ thinacara bana siwe sana producer producer ikaraga rĩrĩ thutha wa studio. Sawa. So Monday tũrokanĩre gũkũ Monday twaya gũkorwo na morning devotion gwitũ kanitha-inĩ ĩgakorwo gũkũ nĩgetha to kick off maoya ma prayer and fasting for the whole week. Na nĩ tũrĩkoragwo rĩngĩ rũgatuona gũkũ kwa barothi o harĩa hothe ũrĩ nĩ tũrĩ mwambũdaga every day. Na tũrehoya maũndũ matatũ marĩa tũgũkorwo tũkĩhoera na twenda gwĩtĩkanĩria Ngai atĩ Ngai atwarane na ithuĩ. Rĩo nĩ ihoya ritũ twanetongoria mũno na tũrenda Ngai kuma haha mĩeri ĩno yatigara etĩkĩre gũtwarana na ithuĩ tondũ mũcerire Ngai atĩrĩrĩ tũtihota kuma haha o nginya rĩrĩa ũrĩthi hamwe na ithuĩ twahota gũgĩthiĩ atĩa ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩkĩo twenda kwĩra tũkĩhoera nginya ũhoro wa oiga mandi thaa cigana tũkwenda tũkaroka haha rĩrĩ by 6 niĩ ngakorwo gũkũ studio by 6 I'll be in the Farothi studio. Na timu ĩrĩa tũgoka nayo no tũtigoka na timu ya andũ aingĩ tondũ studio itũ ti nene nĩngoka na hunjia rĩngĩ kana atatũ. Koguo hunjia kana atatũ arĩa tũgakorwo nao haha rĩ nĩgetha tũhote gũ kick off nĩ kũhingũra mahoya nĩgetha Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. Ona tũgĩaka children home ĩyo ona arĩa magwaka kũu Miami ona arĩa othe magũrĩte mĩgũnda ĩrĩa mũmendeirie na arĩa othe matũthikagĩrĩria haha tũrenda gũkorwo na mĩeri ĩyo tũgũtongorio nĩ Ngai na Ngai atwerekerie njĩra-inĩ ciothe na tũhotanĩre igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Ũndũ ũcio ũngĩ tũgĩkorwo tũkĩhoya nĩ ũhoro wa kũihũrio na iheo cia Roho Mũtheru kũrĩa andũ makaihũrio na ũnabii kũrĩa andũ makambia kwathĩria na thiomi kũrĩa andũ makaihũrio na wega wa Ngai kũrĩa andũ matarĩ metaũkwo kwa barothi witũ atĩ niĩ matimenyaga atĩ nginya giving is a calling kando no mĩeri kũrĩ mũndũ wĩna cio na ndenda kũheana ndekire mũndũ ũngĩ deliverance gwitũ kanitha-inĩ anjĩria atĩ pastor I'm a rich person no niĩ ndehĩtire ndigagũtũmĩra kĩndũ tondũ waregire kũnjoera thimũ Jehova no tikurega ndaregire we you understand he mwari wa ithe witũ romire Botswana aroka gwitũ Sunday na aroka Thursday na aroka wiki ĩno yothe anjĩrie niĩ pastor ndenda ũhoere kũhonoka ono ngĩrahonokire mũthenya wa ira anjĩre pastor mimi nataka uniombee kuokoka tondũ ndũrĩte njugĩte nĩ thimũ rega kũnjoera but niliingia hapa saa moja na huja pumzika no kĩrĩkia ndaigua he kũndũ rathi studio na ndarĩkia ũtukũ ndikio ndenda Ngai he maũndũ mangĩ barothi akũmũ update ũrĩa rĩu tũrĩkoragwo nao nĩgetha tũkorwo na hinda ndaihu ya gũkorwo tũgĩtungatĩra andũ aya. Koguo nĩ tũrenda gũkorwo atĩrĩrĩ mũtu anjĩre ni nani ũndũ wa gatatũ tũgakoragwo tũkĩfight for our destiny tondũ ngoma ndakorwo na bata na barothi ngoma ena bata na destroy your destiny. Nona tarũ ũgora ũkinyire Kenya movie ũreci nĩ andũ aingĩ tũrakũhoera ũkinyanĩre nĩgetha we must fight of our destiny. Korwo Joseph nderire aria nyina ũhoro wa kĩoneki matingĩamwendirie koguo kĩoneki nĩkĩo ngoma ethaga nĩgetha orage na nine. So tũgũkorwo tũkĩhoera maũndũ macio matatũ tũrenda gũtongorio nĩ Ngai na tũrahoya kũihũrio na iheo cia Roho Mũtheru na gwĩtaũkwo whom we are. And number 3 fighting for our destiny tukarikia mũthenya wa Sunday kana turikie mũthenya wa Monday rũcinĩ o hau tukambĩrĩria koguo tugatũngana Monday rĩngĩ thinacara rũcinĩ tugakorwo haha na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũrathima barothi ona gũtũhe ihinda rĩu rĩa gũkoroka haha Monday tondũ njũĩ studio no ĩna maũndũ maingĩ na nĩ yendaga gũkinyĩra andũ aingĩ. So God bless you so much in advance. Niĩ ndingĩrega niĩ no kwa wanyitũkĩria rĩera-inĩ rĩ ũndũ wothe ũrũhutanĩtie na Ngai rĩ na tũrenda ona gũkĩrathĩra mweri wa kenda ningĩ ũgĩkorwo ũrĩ wa bata mĩtũrĩre-inĩ ya andũ a maratũ tondũ wena na ndũna makenia mũno koguo ndingĩgiria. Amen. Koguo andũ othe a diaspora andũ othe a Gulf andũ othe a Kenya tũgatũngana haha thaa 10 cia rũcinĩ no tũkahoera andũ thaa thinacara menye twamenyeria morning devotion ya gwitũ kanitha thaa 10 ndaiguĩra producer tha no angĩkorwo ikaga studio rĩ onake ũhoro ũrahutania na Ngai rĩ nĩendete mũno ndionage thĩna. Hallelujah. So twenda gũgatĩĩa Ngai tũgakorwo haha na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agakorwo hamwe na ithuĩ na tũkarĩkia mũthenya wa Monday the same time in the morning twĩre Ngai nĩ thengi nĩ gũtũhe wiki ng'ima ya gũkorwo mbere ya ũthiũ-inĩ waku na mbere ya maitho-inĩ maku Ngai tondũ Ngai witũ ĩmwĩhokeku na no agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Good. Rĩu rĩ kamũira tũingĩrĩte gĩthomo-inĩ koguo children's home tũrambia gwaka mweri ũyũ na ĩrĩ kũrĩa Miami kũrĩa mũgũnda ũrĩa tũrendia wa Miami na nĩ gũtigarĩte buroti cigana ũna koguo ĩkorwo no wende gaburoti kũrĩa Miami
project ino ya Pastor Ngaruiya ikiambiriria onawe ukorwo wipatika wa kiwanja guko na akoni urendaga gwaka children's home yambiriria ri definitely shows ati ona access ya indo nyingi ni gukorwo ho koguo nawe no wambiririe gwaka hamwe na ngwicia no hakohera iria tirorie kiumagara kugira muthanga iria giraga mahiga igikinya wa Pastor Ngaruiya kamera na ndenda gutume ugire kamuthanga ugire ki koguo aikoro ni urendaga kugura Miami mwe ndurathie kugucokeria Ngai ngatho na koguo ikoni urendaga Miami gutigia tuburuti tuge no tutigarite koguo araniria nanie turio haha tutana kinya guthie kuria matu kwetukira na beno 0798 008 008 0798 008 kana ya Mr. Maina 0720203721 urocokoro ri mwega uka inbox tuguikirie mafu ucagure tubangane na nigetha ukorwo ri among andore me ukorwo mari makuhiririo na children's home na me imagine pastor urionekanaga ku almost akuhindeire tiko guo kuna horo tunatengeneza thini wa wakini ucio igako power room tukamita kanitha no igako power room pathe kundu kuginya ni kwa prayer center akiri ndarorire juice ile turari na haria wonire ndakira uguo and I think there is a prominent person he mugoda hau uhakitwo itinge cia green na white aranjirie na agurite ku plot ithathatu na plot ithathatu uri areshiriti gwa kari areshiriti gwa ka supermarket because there is no supermarket in that area no aranjirie atiriri pasa we ugithira the breaking day na no ndamwiria atiriri by the way I need a partner. We need a partner in this because this department tia kwa dewika. I know you and Mr. Maina and others Demuta Pastor Kaora. Modosi ogosi elimo hujia kiora. And many servants of God. Na marenda gutwika a shareholder in there. Na turenda gwitikiria tiriri ati it will never be just a children home. It is a home far away from home. And I was telling people ya kwamba hedo mutumia cio duka tira Ngai aradirikania 209 uria Ngai amwirire oke ajira na gwajirie 209 akija you become a father of many na to muciari wake iroho ajire nginya muciari wa kawaida na akija ati ciana ngiri na igoka moko-ini maku so it take me jiwe ke hakenge muno na ngera Ngai atiriri hindi no tugithi blood breaking ray to ne joy mutungatiri ni agotohe within this week ni agatohe the date kogo tugikinya ha muthenya wa Tuesday ona twi mawa-ini mayari twaya gukorwo agakona ithui hindi yo by the grace of God to ni muthenya ucio uranyitanire na ndetikiria ati Ngai ni agatohe ona ndu magatwika ageni agitio muthenya ucio to no twikire foundation na yumethi na twetigie haria Ngai agatiga absolutely because there is nothing impossible with our God. Amen. Nikuguo nigetha ugituike neighbor wa children's home ino muriganie na kire murangirira ofara imwe na fara mwana uyu ungi na area main koguo gutuika neighbor wa children's home ino ri ni wega na makiria ukigura kundu uramenya ati kwina andu ingi muno mari ukakuona children's home ino kundu kurituraga andu a murimo one Miami iguritwo andu ingi meja wa bururi koguo na children's home ino ndugathake nayo this is an international by the way that is our children's home international ino na thungu ni megu that's true we need to start set a standard. Let me even tell you ino ni gutuma Miami igie na rito inene muno makiria ni gutuma Kiseuni igie na rito inene muno ni gutuma the whole of Machakos County igie na igweta inene muno tondu andu ni marigagwo ngari ici nene guku ithia kariku koguo itura riro ni rigukura na njira nene muno makiria koguo we otaneciragia nginya kuigithia this is a place you should be thinking about it tondu very soon kioneki kiria twire kioneki kinene muno makiria and by the way leke nguire utigirire hena ihiga riaku thiini wa children's home ino ti nyumba ya mundu turaka ni ciana iria citari na manyina na maithe ciana iria ciatirikirwo koguo make sure no igirire ihiga riaku thiini wa mwaka uyu faruthi no he mundu ranjirie twitu muone nawe endo wa that children home na mwari wa ithe witu eritwo na inene guku Kenya and I am hoping ya kwamba Ngai ni agutuhe kanya ne tukomiti nake next week na ni chui Ngai no akugia na njira tondu mwihokeku so all of you are part and parcel na bibia uga mutenithia wa muthini ne Ngai agwatagia ngwatio haha ti ha Pastor Ngaruiya ati horo wa Kingdom Seekers ni horo wa ciana ici na ndeciri tugathie uguo nginya mwena matumigae andu aria akuru
twenda kurehenwo na America uria thiaga na kũnja bũrũri ĩgũtĩ handũ matwaragwo no ndũrangenia mũno ri nĩ atĩ kũrĩ andũ mekuona wĩra out of the students home andũ aingĩ mekuona mawĩra no twĩtaga caregivers megũkorwo me part andũ aya tũgũbatara twarĩkia mwaka ũyũ. That's true. Bũrũri, there is a time ndiarĩ mũthenya wa Tuesday ndiarĩ na gũkũ Kĩbicoi mathiko nĩ ma family itũ no rĩu family itũ tũtikuaga nĩ kĩrĩa nĩ wĩthĩ tũkuaga nĩ ũkũrũ kenjuge ũguo tondũ ngĩrora acio tũrarĩ gũthika Tuesday rĩ akuire na miaka 80 something no cio ũngĩ ũgũthikwo next week rĩ ngwĩciria na 90. So gwitũ nĩ andũ ũkaigua mũndũ nĩ arĩte nginya bonus. And there is something I think about the elder people atĩ tũmakĩre mũciĩ kũndũ maraikaraga ngwĩci no nĩrĩa thuri twatwarĩte Mombatha ũrĩa marĩ atũ debate tũritũ mũno na magĩtereta na makĩrigwo kaĩ mĩaka itũ twarĩkũ atararĩ na ũmwe harĩa keno handũ ũrarĩ na tũratĩĩa Ngai na ndacokia kĩũria ndinaheo actually no ũranyitire no rĩu rĩ we ndingĩre kende athanirie comment tondũ mũndũ ũracokire thĩinĩ wa njĩra atĩrĩrĩ we basi tũkĩranjĩire twĩke Mũkenya nĩtũ nĩtoni no acokire wĩ wa mbere rĩ ngĩmeke nĩ KU rĩngĩ gĩthurano kĩarĩkĩire nongeira atũrekeire kũiya gĩthurano na tũkamwenda na wendo wa Kristo. Ũmũthĩ ndoka na message Ngai ahete ndikana nĩ ũkũrĩkĩtie matangatho maku ndarĩkia nĩ tondũ nĩ kũrĩ ciũria andũ aingĩ meyũrĩtie ũmũthĩ nĩ gũtereta tũraterete tũtirenda kũhunjia andũ aingĩ nĩ meyũrĩtie ciũria nyingĩ nĩkĩ Ngai gĩatũmire ameke ũguo na nĩkĩ kũrĩ andũ maugire karĩ kĩ gĩatũmire Ngai unionjeshe baraka na baadaye ile baraka ikawa uchungu na majozi na kũrĩ andũ mereyũria atĩrĩ gwathire atĩ gũgĩikara ũũ no he ũndũ ũngĩtwarana na Ngai ũnyitane na andũ fulani Ngai akweherere harĩ ũndũ ũngĩtwarana na Ngai ũguo wanyitana na andũ acio Ngai akweherere na akũrekererie thũ tondũ andũ acio warĩki gũtwarana nao nĩ meheragia rũirĩko rwa Ngai tondũ kũrĩ andũ Ngai atangĩtwarana nao ona angĩkorwo mahana atĩa thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na nĩkĩo ona Biblia yugaga I the Lord I hate Esau but I love Jacob. Ugo niguo Biblia, ugo niguo Ngai augire. Ngai augire I hate Esau and I love Jacob. And I don't know why the reason came ya kwamba Ngai agĩkinya handũ akiuga I hate Esau and I love Jacob. Na hano ndĩrenda tũrore kũrĩ andũ ũngĩtwarana nao na matirĩ kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na Baruthi ngwenda tũthomere kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruthi 1 na twambe tũyũrie nĩkĩ gĩatũmire ibuku rĩrĩ rĩtikandĩkwo rĩa Naomi tondũ rĩagĩrĩire kwandĩkwo ũhoro wa Naomi na rĩagĩrĩire gũtũbundithia ũhoro wa Naomi na rĩagĩrĩire gũtũhe revelation ũhoro wa Naomi no nĩ gwakinyire handũ Naomi akĩrigĩkanĩkĩra Ruthi akĩandĩkwo ithenya rĩa Naomi. Tũthomere kuma ibuku rĩa Ruth chapter 1 gwenda tũthomere hau ĩmwe tu ũikũrũkĩtio Ruth chapter 1 Ruth chapter 1 nĩgetha tũhote gũtaũkwo na nĩkĩo ũkoraga Baruthi kũrĩ andũ aingĩ makona he mũndũ ũranjũririe atĩ kĩũria kĩritũ mũno anjũri pastor Biblia yugĩte atĩ tondũ niĩ nĩtwatigania na mũndũ wakwa nĩndaigua nĩndĩrenda kũhika nĩwagĩrĩire kũmenya ciĩria iria ciĩ thĩinĩ wa Bible na ciĩria imwe ciathagĩrĩrwo andũ fulani ta rĩu harĩa heragwo atumia matikahunjagie rĩ na mathiĩ kũragia athuri ao ciũria rĩ yangĩkorwo ndũrĩ na mũthuri mũhonoku ũgũthiĩ kũria ũũ Biblia kiugo gwa Paulo andĩkĩria atumia a Korintho tondũ atumia a Korintho marĩ mwaki wa guotera kũraihu kanitha wa Korintho warĩ mũru biũ tondũ methondekaga na magekĩra makeup na mageka maũndũ mothe nĩgetha mahote kwĩonania koguo ũgakorwo Nyambura nĩ arakũnyarara mũno na he mũndũ ũranjiria atĩ ndũrĩ wa Nyambura tondũ mũthenya ũrĩa tũrarĩ na gũkũ kwa DCI na mũndũ anjũria atĩrĩrĩ Baruthi atwe arega gũtũrehera wa Nyambura tũmenye we nĩ watũreheire wa Ngaruiya nĩ ndakĩmareheire wa Ngaruiya Bwana asifiwe sana kwa Ngai Bwana asifiwe sana haleluya Bwana asifiwe sana ndio nĩ atwĩrorera baithe wa Ngaruiya ona Nyambura nĩ atwĩrorera njuge atĩrĩrĩ andũ a Ngai he maũndũ agĩrĩire gũthomere nĩ ũndũ wa mathaa maitũ chapter 1 from verse 1 twambĩrĩrio imwe nĩgetha andũ manyite tondũ he rũgano tũrambia Bible gũkũ kwa Baruthi studio ndĩrehaga rĩrĩa to rũgano rwa Biblia nĩgetha andũ mahote gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na gwĩkinya atĩrĩrĩ atĩ matukũ marĩa atirĩrĩri nĩma
atirire bururi maciragira andu gugikorwo kwari ng'aragu bururi ucio nake mundu mwe wa Bethlehem Juda agithie gutura mugeni bururi wa Moabi mari na mutumia wake ona ariu ake eri nake mundu ucio etagwo Elimeleku ona ake muka etagwo Naomi na maritwa mario acio ake eri ni Mahaloni na Kilioni na mari aefiratha aku Bethlehem Juda magigikinya bururi wa Moabi magitura kuo nake Elimeleku muthuriwe wa Naomi agikua nake agigitigwo na ariu acio ake eri na makigurira akathine wa airetu wa Moabi na omwe etagwo Oripa na uri ongi etagwo Ruthu na magigitura kou ta miaka 10 na Mahaloni na Kilioni magikua eri mundu wa Joshua agigikuirwo ni ciana icio ciake cieri ona muthuriwe nake agigiukira mena aka acio ariu ake nigetha acoke kwao oime bururi ucio wa Moabi ni undu ari okou bururi ucio wa Moabi kana ari okou bururi ucio wa Moabi ni aiguite uria Jehova aririkanite andu ake akamaheirio nake agikiumagara akiuma kou mari na akacio eri ariu ake makigwata njira niguo macoke bururi wa Juda nake Naomi agikira akacio eri ariu ake atiriri withierei mundu acoke nyumba ya nyina Jehova aromwika maundu mega o ta uria na inyu mwekire acio makuire ona nie mwene Jehova aroetekira muone handu ha guikara muhoreire o mundu wanyu mwe thiini wa nyumba cia thuri anyu agikima mumunya nao makianirira makirira magikimwira atiriri Asha nino nitugocokania nawe kwa andu anyu ningi Naomi akimera atiriri ari akwa wihundukirei mugukinumirira niki kai ona riu ndikiri na ihi nda yakwa niguo igagituika thuri anyu wihundukirei ari akwa mwethiere amunie ndi mukuru muno ndingicoka kugia na murume ningiri ona ingikiuga ati ndina mwihoko wa guciara ona ingigia na murume utuku uyu wa umuthi ngaciara ihiri kai mungicieterera o nginya hindi iria igakura githe mwakihota kwihinga rume ni undu wacio kurwaga gutuika guo ari akwa ni undu ruo ruria ndina ruo ni undu wanyu ri ni runene muno ni undu guoko kwa Jehova ni gutamburukie kunjukirire nao magikianirira makirira ringi nake Oripa akimumunya nyaciarawe no Ruthu akirumanirira nake agikimwira uu atiriri tarora muka wa muru wa nyina na muthuri guo ni ahunduka acoke kuri andu wao ona kuri ngai yake turucio onawe garuruka wethiire urumirire mukocio wa muru wa nyina na muthuri guo nake Ruthu agikimwira atiriri tiga kuningiriria gutige ati niguo garuruke ndige gukurumirira ni undu ri o kuria ugathie no kuonio na nie ngathie na kuria ugatura no kuonio na nie ngatura na andu anyu no magatuika andu aitu nake Ngai waku nowe ugatuika Ngai wakwa na kuria ugakwira no kuonio na nie ngakwira na no kuo ngathikwo Jehova arothura ona anjike uru makiria kungikagio ndu ona umwe ungitutigithania nawe tiga ogikuo giki amen faruthi tukinyeria hau rugano rwa Ruthu rwe cama muno na gikoyo gyaku nitukiendete ugituthomera Bible mundu ranjirie pastor ne faruthi ne guthoma Biblia atagutondoira ungithoma iraria uhoro wa Alimeleku tutiraria uhoro wa Abimeleku turaria uhoro wa Alimeleku na Biblia yuga atiriri Alimeleku ri aikarite na mutumia wake wega na ciana ciake na nyumba yake kuria gundu gwitagwo Bethlehem Juda Biblia ikauga atiriri situation came riria situation yokire ri ya kwamba advice ndio mire kwa Abimeleki yaumire kwa Naomi akira muthuri wake na ciana ciake ne tume Bethlehem Juda tuthi bururi wa Moabi Biblia yuga riria mathire bururi wa Moabi
na hadi na rithina na ritwa mombe munyite wega andu aria mwetagwo Naomi tutiraria Naomi ritwa turaria Naomi kiroho uria wi Bible-ini. Bona apokea sifa sana. Twenda kwaria horo wa Naomi uria na mmenye gwitu family ri my sister etagwo Naomi no cio ngetagwo Ruthi. Riu koguo ri tutiraria cio naguo metanaga Naomi wa Bible. Twenda kwaria uhoro wa Naomi wa Bible. Biblia yuga atiriri akira family yake mathi Moabi tondu nikuo maraigwa kwina bothi. Riria mathire kwina bothi makinya bururi wa Moabi makiurirwo ni irathimo makiurirwo ni muthuri akiurirwo ni ciana ciake cieri na kiingiria ciana ciana keke ruo-ini. Baruthi ndenda kwaria atiriri he rugano ungithie na mundu witagwo Naomi wikore ruo-ini wikore maitho-ini kana maithori-ini hamwe mundu munginyita na uguo you will cry the rest of your life. He mundu mungitwarana nake uguo uturi uriraga muturire-ini waku wothe. Tondu Naomi ndonaga rucio Naomi onaga thaa ici hindo ngwaragiria abarothi workers ngumeraga atiriri about the vision ngamera mundu ena kioneki ndaikaraga umuthi aikara rucio na andu ingikwira mundu wa Ngai Naomi kiria atakoragwo ndari rucio Naomi ndari kioneki na hani ogwira barothi mundu wothe urenda kuhika kana kuhikania ni wega urore mundu urenda kuhikia kana urenda kuhikie ni Naomi kana Ruthi. Naomi yethe monaga pizza Naomi yethe monaga KFC Naomi othe ri monaga kindu gitagwo atia Java ndonaga guthi kuria aciari umenyaga mundu ni Naomi tondu Naomi ndari kioneki kia rucio onaga umuthi ndonaga guguteithia ni tothio America uhikire muthungu wone muthungu kiria arakwira uramwira tuthi kwa New Kenya akwira rekere tu gwiciria you think about Kenya every time you never think about there is a life to come aba umenya wina Naomi na waga kwibanga ugukwirwo ni muthuri na ukwirwo ni anakeri. Naomi makiumagara na muthuri wake magikinya Moabi meciritie ni mathie green pasture. Naomi othe mendaga matiendaga handu hena majaribu matiendaga handu hena kigerio matiendaga handu hena temptation matiendaga handu hena ngarama matiendaga handu hena uritu thiini wa muturire wao. Ni kuri andu twaranaga nao baruthi matiendaga ngarama matiendaga kunoga matiendaga undu wothe ungituika kigerio iguru ya muturire wao. They love you because there is something they get from you. If there is something they never get from you, they put you asunder. Not asunder, they put you aside. Naomi makinya Moabi ciana ciake ikihikia na keri airetu eri Naomi na Ruthi na Orva na Biblia yuga ya maikia o matia menyete Ngai niakaririkana Bethlehem Juda. Naomi ndari kindu gitagwo patient. Mundu wothe utari patient neta Naomi uyu tuthomaga uhoro wake. Na ndirauga ritwa Naomi ni riuru koguo ndugathi gucenjia ritwa wambe unyite wega. Ndenda kuheana ngerekano no nigetha uhote gutauka kiugo kia Ngai kiria turaria. Tondu muthe twenda kwaria uhoro wa Ruthi na Naomi. Turaria kwi mundu ungitwarana nake urathimo na kwi mundu ungitwarana nake irathimo cia Ngai na destiny yaku yore na yore kaimana na wari na destiny. You had a destiny. Na ni joy kule ndo ndiariria tha ici korwo matianyitania na Naomi ucio mangena muturire mwega muno mangire na ihiko thaka muno mangire na ministry njega muno mangire na wira muthaka muno but they find Naomi they are alive in their life. Naomi ndakoragwo kioneki. Every person onginyita na mundu ti mundu ni kioneki kiria kuwaga ne kuri andu maroraga. Naomi aroraga physical things but Ruth aroraga spiritual things. They know amuturira waku kuri mundu ukoragwo I me myself no kuri mundu uragia ingiteithia mundu uria rugame atia ingiona rucio rwa mundu uria rungirugama atia thiini wa muturira wake. Gwirereke gwire hindi ugathie na Naomi handu kugia gwati agagutige wika
Naomi othe mathiana kindu gitagwo seasons na ti Naomi mundu nyite wega tucokere ho nende acokera maita maingi kwa Naomi wa Biblia turaria horo wa Naomi wa Biblia Naomi wa Biblia akwehenagia ni agukuhikia no ndari na bata nawe ena bata na kiri arona no ri aiguaga muiretu uria nekinyite wega muno muiretu uria ni amathagia Ngai muno muiretu uria na kioneki kinene muno na Naomi megro ya conviction ya guku convince in your life na riria goka muturire-ini waku riria ukahetio mwire ni wohanda niguo kamenya ndwari na mundu ukarigwo mundu uyu niwe wariraga agikwiraga uria kwendete uyu niwe mundu wa kurutaga kundu tamba we uria atiriri aregaga gutwara kuria aciari na matinge kuria agagutwara mamba village kundu kwina mamba Bwana abokesiba sana tondu kiria kiratuma etigire aciari akuri kiria kiratuma etigire aciari akeri na andu ao ndumoiri na andu ao nduri wa mona ri na ni amua gugutwara arboretum kana agutware kundu witagwo animal orphanage ona miruthi aciari ake na muruthi ni aoru Bwana abokesiba sana na nikirona ari ithe witu makinyite andu makamena Ngai anake makamena Ngai tondu kiria mekire matunganire na Naomi thiini wa miturire yao Naomi akwendaga tondu ni arakuria Naomi akwendaga tondu wi gav ni uramutumira mbeca Naomi akwendaga tondu wi America ni uratuma kindu kinini ona ndo wi available kuhuthika na hallelujah so kravli Naomi akwendaga tondu wi available kuhuthika we available kuhuthika tondu acaragia mundu angihuthira ti mundu angihikia by the way that's true enaga kindu angihuthira urotisha mwire agwiciragia atia uigua bia gutondoira waibia kuigua gutondoira na wambie kumurehera kindu gitagwo vision ndiona tugie ciana igiri na mami wanyu na mami witu na baba tuhinge chapter icio ate wow ko riwa bagi aba ko aba guthaka thaka timekire Kenya bendekia ngaki ati ndina kothi ndire kagai ekedeje bage ekejake miaka yothe arigiria gwa kaniki tondu kuri mahikaniria Nairobi na matie makagicagiri na mena family mena ciana nene ri hano wamenyaga atiri thiini wa muturire waku na ndukanareke na ni no thaithe ari ithe witu na brothers Bwana abokesiba sana tondu baruthire ke ngwire ni kuri mutumia na ni kuri kirathimo storms come on your ways he mutumia wangenire muno twamwitaga Hillary Clinton akokore koreto ari mutumia wa president Bill Clinton hendio muthuri wake acambire kona ciothe agicamba matura mothe na thi ciothe na news ciothe mutumia ciaugire the husband Bill Clinton he is my husband agikohe mundu ahitiirie ni niagiriria gukonenia ahitiirie kugo ndiona he mundu ungi ahitiirie full stop ikatukaroira nyumba ikatukaroira nyumba no thaici Bwana abokesiba sana kadia kwaria hau ndahota kwirehera mahiga njui atiriri mundu gwitwo Naomi farothi thaici uroingira tu na ngaida kana reke gugakinya uguo thiini wa ritwa ria Jesu uhinge haha waga guka online 1 week uge ni ndahingire wira ucoke wethaga kario gakunukunu guku kana kama motorbike kana kama ithikiri na Kinyatha utungane na andu haria Blue Spring niguo ngimenya ndurari na Ruthi urari na Naomi guti mundu ungi gwitanio nawe guti mundu ungi gwetha guti mundu ungi kuhe gitio hindi wina thina makuonaganagiriri na kiromo uria niwe wetagwo barothi wa thayo gwiraga kiria kiho thaici barothi ungikua Pastor Ngaruiya ona ndangenda mbeca kana ngari umenye kuria kamwe yako mutwara agaguthike mundu arikia kuhuruka mishemanio igiagwo nginya ndi andu toi yandu makiuria ni meguthondeka ithanduku ndigero ithanduku ndigero ithanduku nguri ari wa bata muno mugacoka mukauga atiriri nyaikare city moshari nigetha twibange no atoro KU memorial
tutingeiga mwiri wake na hindi yo mundu arakuire ni thina ta mutumia uria uratwarire kana gake cukuru. Bwana apewe sifa sana. Ndore wona kindu gwati na ni wega baruthi weke kindu gitagwo petition kana vetting ya your friend. Kondo ina studio tutige nawe. Kuri arataita ngiri. Bwana apewe sifa sana. Kuri aratota ngiri. Mwari wa ithe witu kuri aratota ngiri. Kondo ri US. Ai. Tukwendete tando US. Ona wira ona thimu iria tukuhuragira ri. Tutikuhuragira tukwira ni tukwendete. Tukuhuragira tugakwira uria tugwiciragia na tugukahoyagira. Tugietha wikie kanyamu. Nigetha ringi uhutio. Nigetha uhutio. Ona message igira, hi my dear sister, you know, by the way, you are God sent by God. Hallelujah. I think about you day and night. Tiga ikuhenio, ti andu othe mamuhoyagira. Bwana apewe sifa sana. Ona hindi ona ukigo muna ndiari gukuhoera kiumia kiu gihituka. Gutiri na Ngai arajaria na njira wewe ni ukurathimwo. Kai baruta dirade to cio kino ahurithiri bara nene muno. Nego kwari message ngira nderirwo oko ndwenda mbeca cia andu a US. Sisi tunapigagia simu. Oko wendo kwenda gwake kanitha. Oko wendo kwenda guteithika tigana na ithui tiga uiru. Nikio gutura wi muhinju. I wish you can by the way they are rumithanira to gutura wi muhinju. Nuri huri ungirora andu America na ngavuri andu acio maruta we uruta wira mathaa maigana. Ndagitari wa Kenya arutaga 3 hours akarihwo mushara wa 200 maya. Ndagitari ajire mana ni murata wako na ndigukugweta rito tondu ndakiuga mbeca i na we haria uika haria ruirui no uruta wira Kenyatta arutaga 3 hours ucio niguo watho wa thirikari. No mwendu America ri okirire thinacara rucini ariko mathaa cigana thaa thita cia utuku nigetha arute 14 hours amit the card. Tutikwendete na ndukamene andu we tatumira tabia koma tumatha ici ndukauge atiri ndathukia ndenda kuga atiriri Naomi makwendaga tondu mena bata nawe maga umithio wa kiria marenda ri they left. Faruthi kuri mundu ukwendaga tondu ni urenda kumuteithia arika guteithika akariganirwo ni gucoka ngatho na njiri andu ndimabundithia atiriri ngatho ndwagiriria gucokia kanitha wanyu oko wahoerwo ni Pastor Keva wahona thie kwa Pastor Keva ugacokia ngatho urari na Pastor Ngaruiya na ndanago teithio teithike no gukungi umenya ucio no muciari waku wa kiroho no ngatho ucokie ki thie kana wanyita kiokere ra mini oro wa gucokia ngatho eke ngwire ngohe for example tuhayane na murimo hindi wari murwaru wakomete thibitari riko Coptic ucoke wahona ri uge ndende gucokeria mandagitari ngatho tondu ndahonire ndathi Kenyatta. Ndathi Kenyatta tondu ni onene nimeenda Kenyatta because ndiona hata najulikana na no hospital wathi kumexplainira ndari murwaru no Biblia walio wa kwanza kupanda waweze kuwa wa kwanza kuvuna na Biblia yuga washirikishe mema walio kushirikisha neno la Mungu wakakufungua macho washirikishe mema yote. In the book of Galatians chapter 6 from verse 6, in the book of Hebrews chapter 13 from verse 7 there ilauga atiriri washirikisheni mema yote wale ambao wanawasikilisha neno la ukweli. Ndareki hao Naomi ungetwarana nake ni murano na Ngai. Biblia yuga akiruta nyumba yake akimetwara Moabi bururi Ngai atari kuo bururi Ngai ataturaga na bururi Ngai ataragia kuri andu ungigwa mundu akwira ni ndirendaga mahoya maingi na ni mwambia relationship mwire better a broken relationship than a broken marriage. Tondu hau akwira ndarenda Ngai akwerekeirie bururi wa Moabi na gutwara bururi wa Moabi ni mwarano na Ngai. Faruthi ndio mundu agoka akwire I want to bless you but ndiendete handu hena Pastor Ngaruiya na Pastor Keva ni mahoyaga muno kana hujia riangi abotie kuona kirathimo mundu mara ngorire anjira atiriri na ni njoni atuthikiriria muno nena mikao mingi muno Mombatha nena maundu maingi aranjire Pastor rori ohenjire rora maundu tutangitigana na maundu maya magutungatagira andu uke ngwandike undu ugamegire wira wako ona unjie unginjie ona korwo ndikuheaga mucara wa 200 ukanjie ona korwo ni 200 ni ukangurira ithanduku. That's what he told me.
That's what he told me. Na tiremwe. Na kwa jana ndamukorete ngimwita fundraising twarina ya kugura kiwanja gya kanitha. Akijia ruri unateseka kwa ajili ya watu unahudumia wanaenda kwa familia zao. Ukama hoera makarathimo maga kama proti makagura makari mageka atia magagutiga oguo. Ona tikaba uige kirafu wajirire. Akijia pastor no yi. Taruweri no gonyuaga asa. Uraigo spirit wine and spirit. Wajirire. Waiga wine and spirit ile urutage wira gwakwa. Ucoke uige wine and spirit ta ikomi uguo ile kurehaga 100 ya 50 mwisho wa mwezi. Kanitha kuheaga mbeca cigana. Ngimorora uguo ngimwira ngukite gwendete undeithie kugura kiwanja gya kanitha. Akijia ndakwira ukorwo ni wine and spirit ungire na 150. 150 times 10 in 1.5. Kuguo miaka 3 ina kiwanja utekete fundraising. Aka temptation ici igikoragwo na ni ngurendo ugo mundu akira riu wetha tucera na RFC uruta biacara cia hinya ku nderiwa le fiothe I mean itonga ciothe ikoragwo njohi-ini koguo enda biacara njega na tenda njega mundu wa Ngai no nginya onyue riu ndukamakene na omi that means ona kanitha-ini ri arerehire wabici gwakwa na ningukwira tauma haha is a prominent person. Ajira atiriri. No wone tari nike mutu ugaugire when the deal is too good think twice. Nima dekete kidu itawa business management. Na ndio direka kule Park University. Direka kidu itawa political science and business management. Na gikaido shishio the direka kule Park University. Direka kwa to manage or children home to direka wakajasa children home. I need to build it home far away from home. Mwana ugione sharia nyude herai nitaka nao kule na ndikongea atuheire ikaisho ciothe makiria ikaigire nigetha mwena mweri athuri cio nginya makiro handu marehurukaga no ngwire atiriri thini wa muturire ya turatura na maundu maria mothe tureka Naomi ni andu agirire kwithema nao muno Biblia yuga Mathi Bethlehem Mathi keria kundu gwitwo Moabi gutieri na Ngai gutieri na muoyo gutieri na kirigiriro thini wa muturire-ini waku na ndina andu aingi andu aria menao na ndinauga andu matigane tondu yake ungiungihunjia mundu ndakuria kiugo giki kia Ngai ri kina supportive document iguru ria maundu mothe it have the supportive document it can support you kuragana no giku support kuya no giku support kuhikia atumia ta Ibrahimu ta Sulaimani ito no Bible no to mstari ugothoma hau it will support you but there is something you supposed to understand na dikirona in the book of Genesis Ngai yakira Ibrahimu thie nginya kure ngakurathimira akifuatwo ni mundu wetagwo Loti Ngai yakinya handu akira Loti now you must separate yourself you utige Loti tondu watu hana Loti ndukarathimwo ni uri rutaga wira no ndukona kirathimo ni uri tungumithanagia no ndukona umithio indo ciaku ciothe ire koragwo na bara indo ciaku ciothe ire koragwo na opposition every time farothi kwi mundu ngiambania nake wambie ku experience physical and spiritual battles gukire ndo watwaranire nao na ndoi all our spiritual husband and spiritual wives and from that time rira mwanyitanie na kadeo tondu ni akuhenirie reke ngwire umuthi mundurume wothe angitwika Naomi thaini wa muturire waku my sister you live in pain ogotwika muthuri wa nyumba no rire nyumba no ri menya ciana ire ki no ri twara ciana cukuru no ri kaga maundu mothe and that's why I challenge young men ndukana hikia mutumia hikia kirathimo ndukana hikia muthuri hikio ni kirathimo ni gikwiraga ni twomeririo muthi rucio Ngai witu ni agoka kirathimo ni gikwiraga no tukumira nduma-ini ino no muthuri kana mutumia wothe utari kirathimo akwiraga tiga ni we wokire mucio ndingikona thina uyu tiga ni we wokire ugithukiria muturire o ndenda kuhikio ni farothi ndahiagia bebe kayore utaro akuri ari bana spesa ogikaigwa mundu wothe urakoine about the past. Now if you mundu wothe ni regret to be with you, that is Naomi. Na njiri andu aria me ngavu na muthikiririe wega tigai gukuoru arume ni magire tha bwana ape sifa sana. Amen.
arume makorwo rabatana kiroma harikia kuroma kiroma akonongi tono maragiciarwo ero tukona muthenya kira kingi guteithia ni guikara haria Ngai ari na no I can challenge every man and every woman eterera Ngai thiini wa Bethlehem Juda tiga gukenio ne iroto maratathi tiga gukenio ne kirota nyoni mwari wa ithe witu riria gakuigirira twana twiri niguo akarikania nawe riria ukaga kumutumira mbeca we kuu gaf we kuu America niguo kamenya ukoragwo wi namba 15 na 14 ni kazini yako. Bwana asifiwe sana. He ndio niguo gatauko no rikie kumenya guti handu utaragirwo ndaguthaitha mwari wa ithe witu better to wait long than to marry to long person. Never that gweterera ihinda iraihu gukira kirathimo gikukunina giguturia na maithori. Naomi akira family yake ni tuthi Moabi mathi Moabi gikuoneho kia metereire maithori ni ukwama metereire na no urigwo na nikio Jesu aheria rugano thiini wa ibuku ria Mathayo akiuga ni kwari muthuri umwe itura rina ari na anake mugwanja mwanake wa mbere akihikania agikua muiretu ucio akihikio ni second born agikua akihikio ni third born nginya seventh born arikia seventh born agikua na ni ihoya ria ngoro yakwa muthenya umuthi Ngai arokuhe Ruthi ni andore ma understandaga your vision. Ruthi ni are maroraga uria kira vision yaku ingeciarika ungihikio ni mundu ari Ruthi he fight for your vision no ungihikio ni Naomi we na thina muingi tondu ukuaga kioneki ni we wika Faruthi reke ngwira ungihikia wa Nyambura ari Naomi uko tunge muteithoranaga mbara tondu amya kuroka andu a mithemba yothe kuroka atumia na kuri ungi agwika kuria gitaru kuria barabara ni ukwaniriro Faruthi no ungi akunyite na guthigwe kiande akwire ng'ong'o ni ona tiga toguo taru ire ithe ndirari tauni gwiciria kuma koja nginya mwana uri ungi wa Haida Sarasio muthire mundu rume urangeithagia gutiri Diguci he mundu rume urangeithirie na akorwo ni hari no angomwe na tondu ndari nginya kuria Nyayo House ni undu wa maundu ma passport ona haria ndaikarite giti no mutumia urangeithia je Faruthi riu ndingia ithe ni ngui koguo the no atumia na iretu ona nginya mungitwara muno akurika mundu gutagi karume Narigo le turai na kria le oneire tutu na Nyambura ne le onei nginya ararigwo ati kaguthiaga atia Nyambura na taburwo ko jero baigwa uru ona Nyambura atakuga guthiko yaguka arorwo ndio ndo aguturithio kwa Nyambura ri igwa Faruthi akiunja kaga Ngai ni uradi magagoro yakwa muno igwa Nyambura agecoka nsoba tuli kuhoyagira wa Nyambura maita maingĩ kungeithia aramuona maka no akinjirie ngeithi Ngai arokuhe Ruthi thiini wa muture waku Biblia yuga makinya Moabi tondu Ruthi aturaga muthenya Naomi aturaga muthenya ucio aroraga haria guteithika thiini wa ritwa ria Jesu and I pray unto you that may God give you the discerning spirit akikuhe kindu agirire kuhoya abotige kuhoya muthuri abotige kuhoya mutumia abotige kuhoya irathimo abawire Ngai God give me a discerning spirit. When God will give you a discerning spirit you will discern ona kanitha watu kuona mahujia Naomi bana asifiwe sana Naomi agwikagira mathabu kuria wikaraga angiko wikara muthaiga wigetekea mbere angiko wikara mukuru kwa Rubeni wigetekea mwisho angiko wikara America na nikiona ndihuragira andu America thimu nyenda mahe rutha mundu ahurira ngahurira no ti ndakirogo ndanoga ngera andu eke ngutumira mbeca cigana nake hure mundu wa US ndiage kuhoera muno mundu wa Ngai ana wakira gukura guikarite uru ni Supreme Court ti mahoya urahoerwa ararora Supreme Court bana asifiwe sana nikiona andu atiriri ndira mutumia ndeka deliverance
mundu renda kwiraga last time na muhunjia ucio ndewe atumukore nawe na Mr. Mind na muthikari ora witu wa CID mani ni atungatire atumia uru muno andu amatungatire kiro harama tungatira bona asiwe sana na rite kumaho hakiri amboka kurealize when it is too late they know ametolea nogo niguo jata na niguo mundu ohagwo the covenant of the blood no to mahunjirie tini gaitwe wa mutaire na no ndakwira Ruthi akinya Bethire Moabiri magikaraga airetu anakere makehikia Ruthi na Oriva Biblia yuga makwa Ruthi ndetereire ringi Ruthi akigwa Ngai nyaririkanite Bethlehem Juda ndareke ngwire ndukamake mori wa ithe witu ndukorwo ne hinya Ngai nyararirikana Bethlehem Juda ringi God is remembering you once again. Gotira makania we na ciana ithatu, gotira makania we na ciana igiri, gotira makania we na kana kamwe, gotira makania we na miaka 40. God is coming to revisit your case. They know what it is. To those people who take advantage of you, adoria mago take advantage. Adoria mago take advantage. Listen to me once again. Naomi or the mago take advantage. You are coming to them with a testimony. Sure. Todo riria Ngai akamarathima no magagotiga Farothi ungikona aruti awira guko metagwo Naomi riria magakurathima magagutigira thimu-ini. I think kwamba my time to work with you it is over. Thank you for the time we have been together. Wauti awe braka na we duma ine utoi kuria guthi utoi kuria kumirira hoya Ngai ndakana kuhe aruti awira metagwo Naomi maikana kimera kio muthi Naomi matire kioneki Matimenya kana kioneki okuwete. And I'm speaking to some ladies here. And listen to me very carefully because of the message I'm giving unto you. This is the message God given unto me. Because but there is many people complaining before God. Kuri andu matigite Ngai ni tondu wa Naomi. Kuri andu mamenete Ngai ni tondu wa Naomi. Kuri andu manyararite Ngai ni tondu wa Naomi. No ndaguthaitha. God is coming to revisit you. Hendio Naomi akagacira Farothi ndukamwona. Na no ndohoe ndikana konde Naomi thiini wa muturire waku. Ati riria Ngai akandathima nyambi guthi na chopa ona wahurira thimu ngakwira I'm very sorry ngukite kuona mundu wetagwo wa Ngamati. I have no time with you. Naomi mariganagirwo haria mumete nao. Naomi matiroraga haria mumanetie. Naomi mationaga haria mwambaniririe. Naomi mationaga monaga o haria mangeteithika. Mundu wetwo Naomi akeigua tondu ndenda kurikia tondu matuti haha. Mundu wetwo Naomi akeigua Ngai ni aririkanite Bethlehem Juda. No me oreria ciana ciake ciairetu ni amarehire ugwati-ini ni atumie mahike gwake amerire nao cokai kwi manyu kwa manyu. God have already remembered me. Kuri andu hindio Ngai amaririkanire makiriganirwo niwe. Kuri andu hindi iria wagereire ruo-ini niguo magutiganeirie. Naomi matienda kuingira uritu-ini. Bwana apewe sifa sana. Ungikona mwiritu urenda kuhikiana na Naomi otwirie wega wina taga kari karia gakwa ringi ukorwo na premium atungana Farothi na ile twate ino ngari njeru ile to Range Rover what kana eno enge uranyonirie 300 series muikarete hau mukiri ya kahwa Aaron is in 300 series. Samuel, hi, you look wonderful. That is your boyfriend? Oh, yeah, okay, thank you. Ninyi mko na premium? Yeah. Oh, thank you. Godako paki hakwena inywe. Ninde na 300 series. Ona mwana wa ithe witu andika kanoti agetua niko gwaka gwake akamwikiria namba. Inde nego kamuhurira thimu. Okaigwa ye mteja. And I know we have many sisters. Na ndaguthaitha angikorwo ajigwa we gav. O ringi ukome no muthi. No amba wicirie keri in that relationship that you are. Some of them, they are in a relationship with you. No uramateithia hamwe na muhiki uria arenda kuhikia. Uramatumire mushara waku wothe. Ugiciragia ni uikaro. Tutie kumera ma. I better tell them the truth. Kariga na hostite haha. Mundu hai. Iyo kate twita character development. Kariga na mahuritu.
Nio character development. Wewe atumira mundurume mbeca ugecia ni kanyumba kanyu ararikia kari uguka muikare. Kumbe nake areraga mugiretu ungi. My goodness. My goodness. May God have mercy on us. Todu. Ugo kuri na arume Naomi. Arume ingi nio Naomi ona ti atumia. Oh sorry, na matika hore. Majiri ni jaragiriria atumia muno. Arume ingi ni Naomi. Tondu thiku ici menda kurerwo. Uragikora mundu rume ena atumia atandatu, uyu no akugura, uyu no akuriha nyumba, uyu no akumutwara outing, uyu no akumwika atia. No turaga oriri na thimu. Nagekirwo nginya wifi. Nagekirwo wifi nigetha ma communicate tondu ekoria kundu etwo gaf. May God deliver you from Naomi. But God is revisiting your case. Gotie meka. Biblia yauga atire thini ifuku ria Joel chapter 2 from verse 25. I the Lord ndoka kumuriha. Miakeria yothe yarirwo ni dai. Ndukamake. Tondu Ngai ukite kuhingura maitho. No Ngai arikia gukuhingura maitho ndugacoke urimo-ini ucio ringi. Wire Ngai from today give me a spirit of discernment. And when I have the spirit, like karia rumeigana makuite. Ni arumeigana mena pressure. Ni atumeigana mena pressure. Tondu ngoma nioi na ni amenyire wena mwito. Amenya wena mwito agikuhe Naomi. Naomi akureragio tuko na muthenya. Na wadi kuga akauga hutia ngoige. Uracia ndio na barothi. Na barothi ni ngumuthaitha. Andu nyua media. Mukireho kesi abai muchunguze wega. Abai muchunguze wega kesi hiyo. Tondu kwi muthuri uturaga. Biblia yuga atiriri. Kaba gutura nyumba. Kaba guikara muthia-ini wa nyumba. Ukira nyumba ya gutura mwana mutumia wake. Bebe ka. Wake bebe. Ateka honge ikara muti igu hake muti. No je no andikire kigo kiu. No Suraima ndio wana atumia ngiri imwe. Na ni mundu ahetwo ungi ni mundu ari mutongu. No akiuga atiriri, kaba guikara muthia wa nyumba. Gukira guikara nyumba ya mutumia wake bebe. Ngoma niyo destiny yaku. Ngoma niyo rucio rwaku tondu ni roho. Ngoma niyo kirio gatuika. Ngoma niyo ciraniro cia Ngai iguru ya mutonde waku. Na nikia kureheire Naomi. Ature eruo na maithori. Na ndio akamenya ni wagwa. Aigue kwa ni maririkanetwo no gugutigaga gutiga. Biblia yuga atiriri, Naomi akigwa Ngai ni aririkanete Bethlehem Juda. Agita Oliver na agita Ruthi akimera cokai kwe manyira manyu. Niguo tuthomera ha. Ndamerike kwaje kigo gitio ati cokai kwe maito wanyu tondu ona ndamaga explain ire. Amerire uri murafuata niki? Andu aria mamuhikitie ni makuire. Kugo kile kia tunyitithanĩtie nawe ri. It's no longer there. Ndina muheko wa guciara. Ndina muheko wa guciara. Na ningiona igiciara ri. No mugieterere. No go kigo no mweterere magikure. Na mbiaragia uri. Yeah. He mundu wa kuhikiire kana akihika ni tondu wa thina uria wari naguo. Waruo ruria wageragira. No ngoma kureheire. Ero boro ine tori mara toitu nawe na ni akuire. Akora kuria Kiambogo. Ndauga ha andu makuga ni ngwetereke ndigana naguo. Nituguthi ground ni tugwita Maina, Mr. Maina ni agutwira. Kiambogo Stars. Ndaugira makuga ni ndiagoire. Tutugana na Mr. Maina ni agutuhe horo wa ground. Na mimi ni aturite ground atanoka mwena witu. So na nitugutirite Mr. Maina. Bana pokea sifa sana. No mundu cio akirire ari murata wakwe etagwo Sam Kenothia. Na nituikarite nake hake andu tu muno. Barothi ni njikarite ki andu tu. Kundu enogoraga watambũrũki magũrũ gakinya mundu neighbor. Dakinya mutumia witagwo Mama Joan akajia Ngai mundu manjita evangelist. Evangelist ni wakinya tia gukinya nyumba yakwa muno. Zona mnya ciarĩ carton. Hano ndakwira. Naomi agirire kono ni Ngai. Mutumia ucio ukamenya ni mutumia. Hĩndĩ ya mũkarathimu. Muthoeri araugire atiriri, filisika ujue tabia ya nani? Ungane kia litu khabe. Katoria Steve. Kana kabe. Ogora marori maigere mandikitwo filisika ujue andu aha matwire. Iragwo filisika ujue tabia ya fulani. Na tajirika reke muthuri waku agie mbeca kidogo. Niguo kumenya ndaraikaraga nyumba. Wika thuri ngiri. Athuri ingi ndungi ma judge matari kindu. Magia mbeca. Niguo hota kumenya muthuri waku no.
no atari kindu ndungihota gutwitua ati uge ati ni ndi muthuri mwega until the day akagia bia hindu niguo kamenya urakoragwo no. That's true. Ugoda kukwira ukamenya murume guo no agia kanyamu ukamenya waigwa murume guo arauma America agoka guku Kenya maita matatu mwaka na ta muthuri nginya mutumia kwajariwo niyo wasi wera gwa filisika ujue tabia ya mkeo nikio ndale mbona kuga filisika ujue tabia ya mkeo filisika barodi ujue tabia ya Wanyambura ni nani. Bwana asifiwe sana. Mutumia mwajeri atiriri twari na marathore witu Alfred twari mukawore ina hari uguo githie konza uria twira guthie na Mr Maina riu ri mutumia ucio gitwira atiriri borithi ni ri ni ndebia kwe muthuri wakwa na ti kwa ndanya ndagwathana no riu ri atakiri ndu angejera atia uria Pastor Kuria wa gwitu kanitha-ini mundu ria arakagira mucii andu arakaga na Pastor Kuria akoragwo constructor akoe mwaki woma magiakana hari ari mutumia ucio amwihoke ehokeire Pastor Kuria nginya ngari nginya ki mutumia ucio ria Pastor Kuria atiriri ndi kurira mundurume uyu na mutumia ruta wira mwega ruta kwa KRA ndinaigwekana maraikiri muthuri nja na rogo uri ungia kuhikia riu no munonya nigo kihikia uri ungi guka muturire-ini wakwa in terms and condition amenyaga nyumba ino ti yake ni yakwa nake no muthuri kirimo ungeithio ikara nyumba ya mutumia na jokera ciugo icio ringi no muthuri kirimo ungethi guikara nyumba yake to na mutumia tondu ona ugikuyu-ini ti wega ona muthenya umwe ugakora tukuo haria nja yes ugakora tukuo okay mutumia ndombitwo na ngoro nene na mutumia aikarire na mugunda Edeni almost 1 week na mekete conversation na nyoka na makaigariania Adam akio bibi augire fuata ki turekiria hau tondu turi arume ithueri ngeyerire ya wati afuataga ki watu wana kugwathari rio na gwetheri Mr Maina ngire haria anja turekiria ngeyerire hawa fuataga kirimo giki kirimo kifuatage ama ngai aturori ogwo akiona turi irimo ngai ugire fuata kirimo giki Naomi othe ri they divert your blessings, they erase your blessings, they make sure you lose the focus of your destiny. Na dikiona we have many single mother adu mathomete adu mena degree adu mena diploma no me gaf na diego guthi gaf ni kwa ngoma. But I know the life in Gav, it is hell. Taishi ndena kesi cigana. I have so many cases including you wadumira rucini ni ndiratumira ndiamuria kwaririe. Wow. I have so taudi na ndoma kuomete kuria Gav ingi muno na mundu ringi na tona twiri guku kuria na riria kirwara. By the way, ona he case ndiatumirwo na nda kuririkania mitambo-ini he muiritu ureire kuria kurito Jordan. You can na case yo? Oh, nana heiro. Yeah, I was looking for you because of that case in Jordan. Matio kuria ri no ngiriri uyu ona heo ngigutumagirwo na ona ore na muheshimiwa no ngari ni aramenyithitio na video yake ri ona ndingihota kumikira mitandao-ini tondu muiritu ucio ohetwo mwoko guo na akohwo maguru koguo arahurwo guku ohetwo riu ri ni video ina thakame nyingi muno nginya ri ora andumire ma please video no ngekira Facebook ni kuheo restriction ona ndungimikira handu ngihota kumikira tondu video ti njego na hanini no cio ni muiritu imite Kenya agithie gucaria wagiriru no ucio wohetwo moko na koho maguru arahurwo ta kindu githiru. There is another woman Dick nikieketwo ndaremenya na ndareta uko ndiatumirwo bisha aina inago. That's why we take time to pray for these people in Gav. Dimeda ile kindu kingitaru gutire kindu makindu magira na ringi magitumaga ai. But I pray for them because I know the situation. Nilikwambia I was Muslim. Dathire Uithiramu for 5 years na ni tata watumire. Ndienda kuheana ndeto icio muno. Ngora wona gabisha kidogo. One andu itu mathina mare maragerera kure. Olmo Kenya. Ona heto moko. Olmo Kenya. Ashari. Ucio ni Mukenya. Uginya thakame itangikite guku thi. No heto moko na maguru na nyororo. Kai.
nginya gwitwo aciari ake matikire guku moya thire wira. Oh my God. Aligwe imete huko na heartbreak. Tondu ringi wacamanĩtio na Naomi agĩgũtiga werũ-inĩ ũkiuga umagare ũgethere ciana ciaku. Unaona nda gwĩtũma message yore tienda kuona no mĩohetwo na nyororo o magũrũ na moko anaona ahinyo thakame ihũrĩte gũkũ ũthiũ. Mwathani tũhoya muoyo wa mwana ũcio ndũgakue, angĩkorwo harĩa arĩ Ngai amũgitĩre na mũhe second chance. Rĩu ona kĩũria niĩ na ona ndũngũria ta Night Gaming ũrĩa woire video to nĩ njũĩ no rĩ enda kwenderia Kenya guayai kana endaga gũtuonia atĩa? Well nĩ njega tondũ nĩ ra pass some information tondũ tarĩu no ngĩhũra thimũ ũgerera kũrĩ andũ rĩrĩ makorwo na roho wa Ngai. Ngũci no nire mũndũ ũrĩa wahũrirwo na akĩũragwo wa kũu kwao Mwarabu nĩ ũndũ wa kũriki mũirĩtu ũrĩa watinangagio icunjĩ. Nowe augire atĩrĩrĩ, he is passing this message to the nations wasikubalisha watu wao kwenda katika Middle East. Lakini wakati ilijulikana ni wao alishare, they killed him. Ngai arogũtunya moko-inĩ ma Naomi thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wako tondũ twĩna ndagĩka 10 kũrĩkithia arĩki tu 10 minutes only. Naomi hĩndĩ ĩyo aririkanirwo akĩra Ruthi rĩu no umagare kũrĩ andũ makũbataraga ũmakĩria mũkuru wa thĩna, kũrĩ andũ makũbataraga tondũ mena ũiru nawe, na ndoka gũkwĩra ndũkamake nĩ acio magũtigire, ndũkamake tondũ Ruthi Ngai nĩ araririkana Ruthi. Ruthi augire my people will be your people, I'm not going anywhere, I know and I have a vision that God will revisit my case. It doesn't matter your son amekufa, it doesn't matter miaka imeenda, but I know in heaven there is God who will revisit our case. Naomi gũtirĩ handũ arĩ oĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo wate mũndũ ũcio rekariganĩra rĩtwa mazeka rababoze kengororere thĩinĩ wa video ĩyo rĩ actually brother mũcio ndatigĩte ĩyo video ndona ndũngĩkĩra kĩrĩa kĩratũmaga mende tũcie video ĩyo rĩ nĩgetha mũirĩtu ũcio amenyekane ona nĩ wao. Nĩramenyekana na family yao ndoĩkaine kana nĩ Mũkenya kana nĩ mũndũ wĩ kana nĩ waku, koguo marehoyaga video kũu gacio nĩgetha rĩrĩ family ciao kana tũcie kana ũgĩcie tu. The problem is Facebook na YouTube need restriction. Koguo heido tangĩhota gũshare cina that blood scene. We anyway rĩu hangĩkwo atĩa nĩgetha ateithĩke tondũ rũcio na ndigũciria ugo mwikite na kwa mwe ugo maramuita karuta nginya maitho. Ona he mundu uga Faruthi watched it, she was a Ugandan and they killed her so sad. Ona mamuragire Tukitikia kuga iyi tondu dio ika ni murage na no mundu oiga kugo dio ika ni murage. Ndingĩtĩkĩria mũndũ yitũra nako. Ndio matiramenya nĩ wakwa ngoma kĩgana wa Uganda angĩ nĩ wa Ethiopia angĩ nĩ wa whichever the case tũrakũmithio ũndũ ũcio tondu ona korwo no Mũkenya kana kũrĩa gĩkoimĩte ndiĩ ndiramenya actually nĩ wakwaca bata nĩ atĩ ũndũ ũcio nĩguo ũrekĩka na arekĩrwo kũrĩa gaf na ona indo itũ marĩ kũu koguo rĩ. And we have seen also these cases to also our people arĩa me Kenya koguo ti mbica njega we but all the same Ngai nĩ mwehokeku koguo imagine mũndũ ta ũcio agĩthiĩ kwethera ũboco rĩngĩ ambĩte agacamaina na Naomi akagerera mathĩna agathiĩ gwetha ũtũũro bũrũri ũngĩ. Ngai arokũhe Ruthi nĩguo Faruthi ndikũhunjia rĩngĩ. I cannot enable to preach anymore nĩguo tutungana kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Miami tondũ ũcio nĩ mwana mũciare nĩ mũtumia nĩguo
Aitogana na Naomi akimwera tuthinga athi kuria nyumba ira ingirire agikwa ni Naomi aramunia ni amwendete na kuruta wira makiria mothe either amuragira tondu ni aria na andu ao kana amuragira tondu wa maundu maria ringi 1 2 3 but may God help you. Ruthi ndoi kwenda gutungana na Boazi but ni airire Naomi my people your people will be my people I must go back to the Bethlehem Judah ndungituma nyingire thina-ini uyu wothe ucoke undiga guko I must go back to Bethlehem Judah. Kiugo kiario ni Shelmith rigatiri someone once told me that he would never allow me be married by another man because I didn't get married to him. Kumbe ni Naomi ni hindi amenya mundu umecio ni Naomi ni ndakwira ona andu aria muraingirana na relationship right now abo menye mundu kane Ruthi kane Naomi tondu Naomi atigaga muturire waku no atuika miserable ati undu utangioyo ni mundu ungi ona woyo ni mundu ungi ndugakenerera muturire the rest of your life ugutura umenete arume ugutura umenete mens the rest of your life ku Naomi akumistritaga kumistrit he missed ogro Naomi uri akire ri wa mbere ni atuma andu ya mathi mahike ni acoka mera coka ikwe manyu kwa manyu tondu ni ona mwa Jehoka ri ndi no teithio wanyu number 2 na mungite jetere ajere ndingi munengera ciana icio tondu mutinge cieterera na tondu Ngai ni andirikana I live the case rucio amwikire oguo ri ni ahikaniri. It is only in Kenya you find me pago meta what here sponsors medaga a faithful side chick faithful side chick koguo we mehia-ini no arakunyeria ureo na mehia macio na agakuraga ugakorwo riri we hana tabikaraga riri tabikaraga bururi tungione tako riri maisha maria araigwo ri uria gwake ni mukenu acoka akuiga handu ndarenda kuona ukeria na thimu arokuhurira akore line busy ukoragia nao ngihura u explain nginya horo bici ohora thimu nyene kuria uri ndarenda gukuona na mwanake yati we akwete muthuri we ni akuiga handu na family yake no irathira mbere muturira waku karugama agakuhuthira agagutera time ugakinya thate file kera pastor Ngaruiya hoera ni ndagira mundu pastor Ngaruiya ndo tuire ku ndoire ku ni mawira kuingiha Ruthi tondu ndana tungana Naomi muturire-ini wakwa na ndauga muturire Naomi wa mutumia unyite tukuihoreria we wona ngenda gwika muturire wakwa wona ngiuma nyumba ngathi kwa mami ngathi kwa Ruthi studio endo arika kwa endo ndarika studio ngaikara guku afici negwa narika no nimemaliza studio ngakiro Ruthi gaturathi na guku Miami andu no mayurie thia na inyo ni undu wake thia tuhoe no riu ri ngoro na handu ndarika studio ngaikara kwa Ruthi yu tondu enda story cia andu nikyo waiguire John Ndong'waina atiriri here boro John Ndong'waina na ni wariganira ruoka rwa Resho Njeri augire atiriri ati korwe mathaguri angioboka aituragire riera-ini nake ndigithuka araugira angithi weru-ini gutaturaga andu madakwira weru-ini gutari ahiurania augira ko mathagu angioboka aturage weru-ini nake Resho Njeri akiuga ko ndi mathagu ingioboka ndurage riera-ini tondu andu aya ndingihota guikarani nao. Naomi atiga mutoro waku no atuika useless. Naomi no urugame nake muhunjia ungi murata witu nawe ri kariki giatumire uria twaragia horo wake muhunjia ucio athondekire ena kioneki kia mucii mwega muno ena rucio rwega no ndoi uria hikitie ni Naomi muhunjia ni ana kakari kanini Naomi agitungana na mundu na family ndogu na me Naomi maregeire mutungatiri mbere ya andu othe na bakiwa utotire ona mamwa mwairetu au I have never seen this man mundu ena mwairetu wake miaka ngaigana mamwa mwairetu agikwira ndari ya kuona mbere ya bishop na mbere ya andu othe taru muthire gwetha thayo tondu kiria ari nakio ndari na bata nawe ndari na bata na your destiny ari na bata na kiria onaga nawe thaici kuona mwairetu ena bata na kioneki arakwira ntoke mucio witu tora rajirie Samido arakwirire eragwo ni muhinju akiuga mathima gake mucio wa wena Maina ore John Mr Maina wakwirire bwana asifiwe sana mundu akwira ni tuthi twake gwitu ukamwira nduri wira nduri hoti nduri atia akwira don't worry my wife I will stand with you until we become what we supposed to be. Ngai arokuhe Ruthi akuhereri Naomi Naomi gutura na maithori
Naomi ugutura na kieha. Naomi ugutura na regression. Na ngwire Naomi kwire mamane ga gukurekia. Magatura mena ruo. Wina ruo iguru ya mutura wa. Never. Riria makagacira uguo. Nduri hindi ukamona muturire-ini waku ringi. Sure. Ndaguthaitha Ngai witu. Onawe muhunjia. Ungikorwo na Naomi thiini wa kanitha. Wina ruo ruingi muno. Tondu wa mbere makwiraga hutia kanitha ni wa Ngai witu. Na kwanja Naomi othe maikaga giti kia mbere. Na Naomi ni mendete microphone muno. Bwana apewe sifa sana. Naomi ni mendete microphone muno. Nuriria giga hitana. Niguo kamenya. Kona thenge. Kona mburi, ng'ondu. Ngai witu aromurathima. Kihoeri. Hoere andu wa gaf. Kitabe tuhoe kuhonoka tondu ringi ni wamenire Ngai. Ni tondu watungania na Naomi. Ndirwona kindu kiruo mundu wa Ngai. Ta gutungata. Ta kihiko. Kana ta wira. Kana ta muturire. Wina Naomi thiini wa muturire waku. Kuri andu utagirire gutwarana nao. Tondu watwarana nao ni ukamisi matu-ini. We wagwire ndukae tungatira Ngai ringi. No watungania na muhunjia Naomi. Agikobora agikuia mbeca. Agigwika ruo. Agigwika maundu maritu. Agituma umene Ngai. Agituma umene ndungata cia Ngai. Kwina matigari ma Ngai. Ira Ngai. Ni njui kwina matigari maku. Ona ni ndua. Umwe wa matigari maku. Andu rimwe no makwire ingata mundu ucio. No mangimenya ni Naomi. Etereire ahutio hanini. Akwambe akunine na atige nginya ritwa riaku ni riahuka thino. Thiini wa muturire-ini waku. Cokera thutha wakwa we urenda kuhonoka. Nigetha tuhoyanire hamwe. Uga Mwathani Jesu. Ni ndoka kuri we. Rucini rwa muthi. Miaraho ya muthi kana muthenya wa muthi. Ngihera meka na mahitia. Eheria ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo. Uriandike ibuku-ini ria muoyo. Mwathani muthenya wa muthi. Honia nguraro ciakwa. Honia ironda ciakwa. Tondu ndatungania na Naomi muturire-ini wakwa. Njenjeria rwimbo rwakwa. Ohe roho mweru. Na uhumbe na riri waku. Na kio gikeno kio honokio. Gicoke thiini wakwa. Na ni thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu. Nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. We wahonoka Ngai akurathime na uhurire thimu baadaye. Na ke Ngai witu agwike maundu mega. Gaturume ka uthingu ni tuoka mbere yaku. Ni tuoka mbere yo thiini waku. Mwathani uraheire murigo kuma last week. Ya guthikire maine ni tondu wa andu aya gav na andu aria me diaspora kana thi wa bururi. Ona aria me guku bururi-ini aria matuthikagiriria. Na muthenya wa next week twina mahoya Jehova mabururi wothe. Maria tugambia haha thiini wa baruthi mitambo-ini ya baruthi. Muthenya wa Monday rucini. Tukihoya Jehova, oh God. Gutongorio niwe. Kwerekerio niwe. Na gutwarana nawe Jehova. Na kuhoya gwitaukwo. Na ku fight for our destiny, oh God. Riu Jehova twenda kuhoera. Andu aria othe matungaria na Naomi miturire-ini yao. Ironda ikiingira thiini wa ngoro ciao. Makimena makinyarara. Makiruma o enyewe. Naomi no atume mundu emene. Naomi no atume mundu erute muoyo. Naomi no atume mundu enyarare. Na Naomi no atume mundu ehagire kiene. Andu matigwo makiuria ciuria. Niki atumire kiu. Niki atumire kinya macio. No matioi ni gutungana atunganie na Naomi. Ni ndahoera andu aya ngavu Jehova. Mena ruo na mathina maingi. Matire wa kurira na kurira. Matioi wa gukaira na gucothiriria. No Ngai we uturaga muoyo. We Ngai woyanaga ringi. We Ngai unyamaraga ringi. We Ngai urugamanagia ringi. We Ngai uhandanaga ringi. Kugocina gitio kia ritwa riaku. Ritwa riaku ritio. Ritwa riaku ritio. Ritwa riaku ria mbarario. Naomi hindi arathimirwo. Agitiga Ruthi na agitiga Oliva. Na hindi ni mathukeirio matuku. Ni mathukeirio miaka yao. Ni mathukeirio muturire wao. Ndaguthaitha Jehova. Ari othe matereirwo matuku. Ari othe mathukeirio mahinda mao.
marikanĩro magirie maithori no honie ngurara ciao na ngoro ciao kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩa Jesu nyũmba iria andũ aya kuma mararuta wĩra nga ngatũma Jehova itebabania rĩaku and the fear of God ĩingĩre kũrĩ amandĩki ndarie hinya wa rĩtwa rĩaku ona arĩa me diaspora kũrĩa guothe maruma na arĩa me Kenya arĩa othe Jehova matũnganĩte na Naomi honia ngoro ciao arahũra ngoro ya Ruthi thĩinĩ wao Ruthi ona kũtarĩkanĩria kana njĩra nĩ maugaga kwĩna ũndũ Ngai angĩka na makĩria mothe Ngai nĩ wanyitithanirie Ruthi na mũndũ ũgwĩtwo Boazi gĩtonga kĩarĩ kĩnene thĩinĩ wa itũũra ona korwo kĩhiko kĩa mbere nĩ kĩaremire na hau nĩho Ruthi aingĩrĩire thĩinĩ wa genealogy ya Jesu Kristo nĩ njũĩ Ngai nĩ ũratũturanĩra na arĩa ũrarathima na arĩa ũrambarani na ũgiri maithori thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Jehova ndaria kĩrathimo gĩaku Jehova twahoya tondũ mathaa maitũ nĩ matũtindĩkĩte mũno ona arĩa makwĩrutĩra sadaka ciao makwĩrutĩra icunjĩ cia 10 makũrũgama na children home makũrũgama na kanya gothe ka kwĩra Ngai mwathani wĩ mwĩhokeku nĩ ndarathima maruta mao ũmagirie maithori na ũracorie maitho mao give them the spirit of discernment to discern every Naomi in their life ona arĩa me thĩinĩ wa relationship arĩa marenda kũhika na kũhikania maguũkĩrie maitho mao nĩgetha mamenye kana mena Naomi kana mena Ruthi thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩgetha kĩrathimo kĩao kĩgacĩre nĩgetha injiri ndĩkanaunwo thimo nĩ andũ a ndũrĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani tũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ twarega gũthĩĩra Afilisti ngano thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩgetha tũgacĩre Ngai twagũthaitha tũrĩa ũtũũraga muoyo Jehova wĩtĩkĩre gwĩtĩka Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku ndaria kĩrathimo thĩinĩ wa Barũthi TV ona thĩinĩ wa kesha ĩrĩa twĩnayo ũtukũ wa ũmũthĩ na ibada itũ ya Sunday Jehova mwathani nĩ tweneana moko-inĩ maku ugakorwo hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ mwena wa Miami we pray for journey mercies and we pray for divine protection in Jesus name Father we pray and believe amen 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 wow witũ nĩ mwĩhokeku nego Barũthi ũmũthĩ twĩna kesha nene mũno and I can welcome people in tonight kesha don't miss Ngai araheire twambiri mahoya ona mũthĩ ndĩheitha ndĩroya ya gũtongoria warfare ta ũrĩa nderire andũ ira thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo deliverance service na Sunday twĩna gĩthomo kĩnene mũno ona thutha wa tumia wa ibada itũ kũrĩkia thaa 7 twĩna gĩthomo kĩngĩ kĩa hwaĩ-inĩ kĩa women fellowship all ladies tunawakaribisha tuna ndungata cia Ngai umwaraumire Thairandi juzi watakuwa na wadada wote wawafungue mawazo kibiashara kimaisha wale ambao hawana wachumba na wali divorce how you can engage yourself in a relationship once again and the life must be healed in Jesus name so you can join us and Sunday service you can join us hena message Ngai aheta nderire andu about tutakuwa na Sunday service na Ngai akamrathima na mweke maundu mega God bless you we love you so much shalom. Wow, good. Ni kira namba ya Pastor Ngaruiya hau 0710 ni undu wa mihothi yanyu koguo namba yo hau 0710 na guci producer ni akujikira namba yo hali iguru hau screen ni yaku 0710 iyo niyo namba ĩrĩa gũkorwo ũkĩruta mũhothi waku nayo ĩkũruta Anthony Ngaruiya 0710 nĩ ũndũ wa mũhothi waku namba nĩyo 0710 ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega nĩme mathaa maitũ nĩ mathiu mũno na koguo ndikwenda kũrĩa ndagĩka nyingĩ na no gũkũririkania nĩ tũraka children's home kũrĩa Miami kũrĩa mwena wa Matu na igukorwo ri rungu rwa mutungatiri Ngaruiya ni tondu ni kionetio na Kemaina wa Maryland agituma gikinyanire na njira ya kuruta ika igiri thiini wa mugunda uturendia kuria Miami na ta uguo hari mutumia murata wakwa nake akiongerera cia ingi igiri akiuga ciongererwo he children's home actually Mr. arutire was it 1 acre yeah 1 acre arutire kemwe na wandu makiongerera ginya ikiuna eka igiri riu koguo ndire muonanirie wendo munene muno makiria thiini wa eka icio igiri nicio riu turagiaka children's home
ni andu ingi muno magurite Miami me diaspora ngime gafa ngime guku Kenya rikugu mumenye ati mugunda wanyu no ambiriria kugia value mweri uyu niguo turaka children's home yo niguo turambiriria the moment wona tuigirie higa ria mbere umenye haria wanguririe ni hambiriria kugia value na nikio twiraga andu by the way mugunda ugiaga value ni gwakwo sure tondu riu nginya mundu ukwendia hau next year yugaga atiriri no na ni marambiria gwaka no ndagwe jicenjagia immediately na mamenya atiriri hakuhi na mugunda magurite ri he mugunda ungi mugure haha mbere ikanyinge muno kugo iyo igukorwo city it will be a estate exactly and I'm looking and ndamenya kuri andu ingi muno marenda gwaka guku guku Miami aria magurite ni andu ingi muno marenda kugo definitely children's home ya beririo the moment ikamberirio ukaigwa na umoiga baruthi riu nani riu reke njake wow kugo mundu ni gutigite buroti ciganona na nikuo twathie muthenya wa umuthi one twathie gucokeria Ngai ngatho ni undu wona wa gugituma tukorwo tugikendia project hiyo na nginya haria kinyite na tondu ndamehe buroti ciganona citigarite akorwo ni urari na tondu guku tutiracoka ringi actually tutulithiaga gwaka children's home kugo iko ni urari na bata na Miami itanathirikira pio tondu itigarite buroti nini muno makiria aikono ndega buroti kamwe kana tuiri tutingi kwagira uka inbox tha ici 0798008008 0798008008 kana 0720203721 na njogaria Ngai ngatho tondu andu agafu ri ni meyukiriirie muno na he madam urahurire hwa ko jecio ranjirie ndimucagurire arahurire hwa eranjirire kuna ni murata witu muno nawe na ni murata witu bado na Reverend Kefas na ona ni mwaritie nake no arutaga kuria gwaku na kwa Reverend na aranjira atiriri buruthi ndwe ni andu aria metagiria project kuhiriria guthira hindi yo ndaigua kurenda guthira niguo ndihikaga riu ni arakigiria deposit hwa ya 50,000 na ari kuria gaf ni mundu mwirutiri muno ona ndiramuriri wina mabibi wirutiri icio waku uri gaf we tondu kuria gukigurwo ndu gwaku kanitha iti no aguraga kware mbere ndigugia ko no arutaga na ndaigua no arafundi kuona nginya 50,000 cia kuigirira deposit kugu ndukanemene ati tu wi gaf apana Ngai no akurathimirio na wi kuu tondu ndurabatara ati gukorwo tina mbeca nyingi wata kuona mbia nini cirathimo cina kirathimo ciagia na kirathimo riu ni hotaga gutherema rikugo iko ni kwenda mafu ya Miami ndenda gwikiria namba haha buroti nini muno makiri itigarite na ndienda kugweta namba yacio tondu hari ndu mungiuka ningi tukirigwo tugumweka atia rikugo iko ni kwenda buroti Miami hurira kana uka inbox 0798008008 0798008008 kana 0720203721 0720203721 yo ne Mr. Maina igira inbox murie kana he kindu gitigaru Miami tugithio muthe gucokeria Ngai ngatho ukorwo ri part na hingo cio turacokia ngatho no tukuhera tiri uria tutie turatiga kuhoera ona tukembiriria gwaka children's home mweri uyu no tukuhoya na kuri andu makarira maithori mona children's home ya bia tondu maigwa atario ongano kuri mundu baruthi Ngai na ndenda gukorwo ndi neighbor wa children's home riu thikiriria akorwo ni wenda kugura Miami you have now between today maybe to until Monday ukorwo kienda Miami tondu ni guthira rathira na wi kuigwo twathi gucokeria Ngai ngatho ri ndukimenye ni gutiri haturatiriha kugwa ikorwo fiu ni urabatairio ni gaburoti Miami uka inbox yakwa kana ya Mr. Maina thaici na nigetha ukorwo uri party ya andu aria megukorwo megurire kundu guku na ihenya muno makiria na beya guku ni 250 cash installment ni 280 wigirira deposit ya 50,000 icio ingi uri heka hora kwa ihinda ria mieri 4 fact we adjusted turakuhe mieri 4 na we wa cash twaku ihinda ria mieri 2 gukorwo rikitie kuriha cash orocio gakorwo ri mwega koguo okay inbox nigetha tuhote kurikiria horocio andu akuria kwa movie aikorwo wi mwendi movie gutuma kuria gwa Kenya Movies Channel ni njui ri uramenya ati episode 1 niyo imire episode 1 ni nyumu na riu no uhote kumiona wega kuria YouTube kuria gwa Kenya Movies Channel riu gwenda wingira kwa Kenya Movies Channel na nigetha wirorere movie yo episode 1 ni nyumu na ndingenda tuingire thini wa episode 2 tondu episode 2 turamikira next week koguo ri ndikwa tuingire thini wa episode 2
utonete episode 1 koguo egekirwo next week make sure weekend yo no werorera episode 1 tinene ni andika kindu 16-17 koguo no nyende wingire mirorere niga tukiingia thini wa episode 2 ukorwo ukihota go connect na areingi muno merorire episode 1 maratigwo mahangite metereire episode 2 kwenja niyo maratuhika koguo tutingitikira gwikira episode 2 uterorire episode 1 koguo twakohe nginya Monday nigetha episode 2 ikorwo kiingira muthenya wa Tuesday na riu koguo ni wega ugithagathagia gatene na kwirorera episode 1 koguo link yo wekirirwo hau no wingire nayo straight igugutwara thini wa channel weyo no gitikirie no wa subscribe nigetha ndukana hetukwo ni koguo waingiro no teroreire abo click subscribe nigetha hote gukorwo ugikinyirwo ni notification ya episode 2. To God be the glory. Amen. Na ninajia kwamba Mungu ataweza kuwatendea mema. Tukutane katika Miami kule Matu sahi. Tugishokeria Ngai ngatho. Tugishokeria Ngai ngatho ni undu wa mawiko make. Na tukiamini kwamba children home Biblia heki wote athomire gwitu ile kanitha-ini. Ruthiko rwa Jericho rwa mamorirwo na miaka igana rĩa 150 years. But Nehemia arwakire within 52 days. And after 52 days, those ciao igĩũka kiuga, this is nothing else but the hand of God. Sure. Ati guko ni guoko kwa Ngai kuonekanite. Na so may God bless you so much everyone, na tunawapenda sana katika Kristo Bwana, na Ngai witu amwike maundu mega. Na no ageithio ni Ann Waithaka ekora kodwe to Seattle. Ndageithika muno makiria. Na twacokeri Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wa Ngai, na tugatia Ngai ni tondu wa wihokeku wake. Na ndatu ngeithi nyingi muno kure twari mathiko ndakinyiri ngeithi ciaku no aririka twatigania nawe haria kiria na ngimageithi ndiagethire kwa handu ngimoria kana manjui ngiigwa maugiriria othe ngimoria kule kibyo kwani mojo Pastor Ngaruiya wa Barothi TV. So it was totally amazed na ngehotwo ni wega wao wa Ngai na kanitha wa Deliverance ukihoya chance ati mainaga ngethera riu ndingwira Barothi na ainyo thera majeria ni mainite nyimbo ciao mwana wa ithe witu hau na ndakugeithia muno ni shabiki witu muno na family ndacokire kumenya na family witu ni shabiki witu. Ngai witu ameke maundu mega. Ngai amunenehie na muige haria mwagirire na mutigithukani na Naomi. Andu Naomi agatura urigirete the rest of your life. May God give you love na ruthi ni agutura kuhete gitio koguo mundu wothe urenda mundu agutwarana nake handu haraihu ira Ngai give me the spirit of discernment and give me love na he mundu ajira dad God bless you so much no ahingura maitho. Tugukinya hau ni ndu wa mahinda. May God bless you so much. Tucemanie kuria Miami mwena wa Matu na kiririkana hwaine twina tabarira ya mwanya muno iguka thaa 2 cia utuku ya mundu twana host haha wa ingirite kuria Kingdom wiri yangi na riu ni agicokiria gikiehera na agicokerera Ngai etagwo Faith Karoli na ni areko hiki by the way na mundu wake haha na ni horo munene tondu Kingdom ndi ari huthu kuringana ria tariirie mathina mario ndeire na kuu ni marito muno makiria koguo hena rugano rwa mwanya muno ruguka thaa 2 cia utuku kana thaa 2 cia hwaini mathaa ma Kenya koguo ndukae kuriganirwo ni kwirorera tabarira iyo wona ciada thaa 2 mathaa ma Kenya. So may God bless you so much. Gira kule kwa Kenya Movies Channel wirorere episode 1 ya The Maids. Santeni sana.